Kũrirũka kwa njata ya Stanley Waithaka Mbũrũ, mũteng'eri wa ihenya rĩa mita 10,000 kwambararĩtie ngumo ya matũra ma Rĩcaũpondo na Kasuku kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa akoretwo akĩnorera wathi wake na kwarahũra mwĩhoko wa ateng'eri arĩa angĩ a matũra maya arĩa makoragwo makĩgiginyana na mathĩna matiganĩte ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria iroto ciao. Kiumia kĩmwe thutha wa ũhotani wa ngerenwa ya kũnyitĩrĩra namba 2 ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 rĩrĩa rĩahotanirwo nĩ Joshua Cheptegei wa kuma Uganda, andũ a bamĩrĩ yake matirĩ maratigithio ũkũngũĩri na marauga matiatanyaga atĩ no arĩkie ihenya rĩu thutha wake gũtegwo. Kwĩrutanĩria kũrĩa arerutanĩirie nĩ arangenirie mũno tondũ ona agwa ndanakua ngoro, nĩ arokĩrire na arenderea ona mahenya mau na aratuĩka wa kuona o kĩndũ gatagatĩ-inĩ kau. Nĩtũgĩkeneire mwana ũyũ witũ na tũkauga nĩ Ngai ũmũkinyĩtie hau, nĩ tondũ rĩu nĩwe ũkĩrũgamĩte na ithuĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Kũrĩ aruna ake arĩa mahanyũkaga nake mwena wa Nyahururu, Waithaka atuĩkĩte kĩhumo kĩa mwĩhoko na thengia mathĩna marĩa makoretwo makĩgiginyana namo ta ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria rĩu metĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhotana angĩkĩra kĩyo na kwĩharĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ushindi wa Mburu tumefurahia sana kwa sababu tuna train pamoja hapa kwa mazoezi tunasaidiana. Hata nilisikia vizuri sana one of us hata amerepresent country, hata ameleta ushindi katika Kenya. Imetupatia challenge kwamba hakuna kitu iwezekani. Kama sasa sisi kwanza athlete Nyahururu, kwa hivyo mseme ati wakimbiaji tu wanatoka Iten ama wanatoka pahali pengine. Unaweza kuwa hapa Nyahururu na umake kitu kubwa kuliko yenye mtu wa Iten anaweza make. Ateng'eri aya hamwe na arutani ao maugĩte wĩrutĩri na kwĩhotha kwa Waithaka nĩkuo kũmũhotithĩtie gũkinya gĩkĩro kĩu na metĩkĩtie atĩ njata yake no hĩndĩ ĩrambĩrĩria kũrirũka. Mburu is a discipline sana kwa mazoezi, anashikilia maanani, pia anang'ang'ana kabisa kuwa the best. Mwenye ndetĩkĩtie onaga ta atangĩhota kũpambana na andũ arĩa angĩ, no through encouragement na bidii ndonire nake na discipline nĩahotire kũwin kũingĩra Kenya team. Aciari ake maugĩte ĩno nĩ taranda Waithaka arahũrĩte kuma nyũmba yao amu ithe arĩ o mũteng'eri mĩaka-inĩ ya nahau kabere ona gũtuĩka ndahotire kũrĩra taranda yake amu mbĩtĩka cia mahenya citiekĩrĩirwo ta matukũ-inĩ maya. Waithaka ihenya rĩake anjĩrĩirio primary na niĩ tondũ nĩ ndateng'eraga ndĩ o primary tondũ ndigĩthiĩte handũ hangĩ ndarĩkĩirio standard 7 na rĩu rĩrĩa anjĩrĩirie hau ngĩkĩmwĩkĩra kĩo ngĩmwĩra teng'era, no nake rĩrĩa aheanire gũteng'era nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ twanyitanire na coach wake wa Nyahururu. Akĩambirie gũteng'era arĩ o primary na nĩ harĩ na mũrũ wa nyina warĩ mbere yake mateng'eraga nake, ũcio akĩremwo nĩrĩo Waithaka agĩthiĩ na mbere na gũteng'era. Tũtieciragia no akinye ta hau, no nĩ Ngai ũkĩmũkinyĩtie hau. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ũhoro wa kũhota gũtindĩkwo, rĩu ũyũ nĩ ageretie gũtindĩkwo mũno nĩguo ahote kũingĩra handũ hau, no niĩ nĩ ndateng'erire no ngĩaga mũndindĩki tondũ twathiaga gũteng'era twĩ ithuiki aciari matiamenyaga ũhoro wa mahenya kana kĩ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, Waithaka na mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini Rose Waithera marũmĩrĩire nginyo cia ithe makiuga marĩ na mwĩhoko wa gwĩka wega makĩria. Kũringana na ũrĩa Waithaka akoretwo agĩteng'era, nĩ akoretwo akĩni motivate nginya haha nginyĩte nĩgetha ngona no buate nginyo ciake nginya nduĩke wa gũteng'era wega. Arutani a mahenya Francis Kamau na Jacob Langat maugĩte gĩcigo kĩa Nyahururu nĩ kĩheaga ateng'eri arĩa mahanyũkagĩra mwena ũcio mweke mwega wa kwĩruta kumanagia na rĩera rĩega rĩrĩa rĩkoragwo mwena ũcio. Nyahururu iko na kila kitu, iko na kila kitu. Ukitaka kutrain low altitude utatrain, ukitaka kutrain high altitude utatrain. And ni ile tu kiwanja kidogo, sisi tumezoea hii kiwanja, na kiwanja pia inakuwa mzuri. Kiwanja inakuwa ni mzuri, imewekwa mahali imewekwa inaweza patikana na kila mtu. Maugĩte ũhotani wa Waithaka ũtemete gacĩra ga kũiyũkia ũhotani makĩria ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 kũrĩa ateng'eri arĩa mahanyũkagĩra mwena wa Nyahururu. Ndaiguire ngenete mũno tondũ arateng'erio ta ũrĩa twaplanĩte nake na nĩtuonire nĩ awakire mũno. Thĩinĩ wa mathako macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.